mwanya rĩrĩa rĩtabanirio nĩ atungatĩri a ndini itiganĩte, othe mehumbĩte nguo ndune, arĩ kĩonereria gĩa gũthaitha Ngai aririkane thĩ yothe, na o mũtungatĩri abandĩkĩte rĩtwa rĩa bũrũri na bendera ya bũrũri ũmwe wa marĩa magũmĩre nĩ homa ya COVID-19. Gũkĩrĩ ũguo, atungatĩri aya matabanirie igongona rĩrĩ magĩthingata mĩkana ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kũraihanĩrĩria na kũhũthĩra tũrembeko twa maniũrũ na kanua. Atungatĩri aya arĩa magũtongoretio nĩ mũthikabu David Kariũki Ngarĩ kana Gakuyo maugĩte nĩ ihinda rĩa atungatĩri kũnyitanĩra na kũhoya ihoya rĩmwe kũrĩ Ngai nĩguo aririkane andũ ake. Na nĩ tũgũtũma mwĩto kũrĩ athĩnjĩri Ngai, wona ũguo makanitha mahingĩtwo, nĩ wĩra waku rĩu ũcoke nyũmba-inĩ ya Ngai, wambate kĩrĩma-inĩ, ũthaithe Ngai, tondũ andũ mangĩgĩthira-rĩ, tũngĩgĩtuĩka a gũtungataga ũ? Nĩ maririkanĩte kũhoera atongoria arĩa marerĩkana kũnyitĩkana na homa ũgwati ya coronavirus na oho magaikia ihoya kũrĩ atongoria acio metheme gũtukana na mũingĩ nĩguo homa ya covid ndĩgatambe makĩria. Angorwo nĩ ũcemanĩtie na mũndũ oro wothe, tafadhali ambunge aitũ, teithiai thirikari na nĩgetha andũ acio onao moke marehwo thĩinĩ wa isolation kana quarantine na nĩgetha tũtikae gũthiĩ na mbere na gũtambia mũrimũ wa covid 19. Ningĩ Gakuyo nĩ orĩtie mũingĩ ũthingate mĩkana ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, akiuga kũgirĩrĩria nĩ gwa bata kũrĩ kũhonia. Ningĩ ndũkanyite karatathi atĩ atĩ nĩ mbeca ũratara ũkagĩra tũmata na, na kara eh? Tũmata tũu ũgũtiga korona kanua gaku. Ĩno nĩ discipline tũtarĩ twakorwo nayo. Taniĩ ndĩraikara ngakaruta nĩ ũrugarĩ. No rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ ĩtĩkĩra kwaga kũhũthĩra kanua gatheri. Gakuyo athiĩte na mbere na kũria thirikari ĩririkane arĩa matarĩ na njĩra ya kũmahe kĩgĩna kĩnini kuona Akenya aingĩ mehokaga kĩrĩa matinda magĩthũkũma na kwa ihinda rĩrĩ andũ maraikara mĩciĩ-inĩ kwĩna ũhotekeku wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Nĩ hinya mũno mũno mũndũ wĩ slum kũmwĩra aikare nyũmba na athiaga mũthenya ũrĩa athũkũma, mbeca icio athũkũma nĩcio athiaga kũrĩa. Nĩ ngwenda kũria thirikari ĩtĩkĩre gũkorwo ĩgĩkinyia irio gũkuhĩ mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.